Mihangohia oro muthenya ironekana guthie na mbere gukwa ta mutugo maafitha ya GSU nyambo inishia forithi mweno wa Blue Post theka county ni ya Kiambu makigacirithia mawatho ma kugiria andu kuingira ona kana kuma county ni ya Nairobi otoria kwendekithitio no ona kuri ona uguo kuri arigitani na aria mari ithabuini ria andu aria maheanaga motungata mabata kiuma kiroko kia nduma kurio kuona nao ni magiririo gukira haha nyambo-ini ici cia forithi ona thengia gukorwo ni mauma na marua ma kuonania wira uria marutaga umuthi ndagĩtarĩ aingĩ ni mekũhingĩra irio aria mekumaga na Nairobi magithie mwena wa Murang'a na aria mekumaga na Murang'a nao magithie makĩingĩra mwena wa Thĩka na mwena wa Nairobi othe ni mekũhingĩra irio no ni twagĩa na mahinda mega ma kwaranĩria ona twaikara muno tondũ nĩ tũheirwo nĩ wĩra mũno nĩ twagĩa na mahinda ma kwaranĩria na tuga nĩ tũrĩgĩa na mũndũ ũrĩteithagĩrĩria thigari ahota kũidentify ndagĩtarĩ arĩa marahĩtũka gatagatĩ ka andũ angĩ arĩa magiririo nĩ arĩa matwaraga irio mĩena ĩtiganĩte gũkũ makĩhũragwo na rĩera rĩa kũruta maithori onao arwaru matinaheo mweke wa gũkĩra haha rĩu magĩtigwo magĩcũrania mĩtaratara ĩno ĩrĩa ĩkũhũthĩragwo nĩ maabitha aya a forithi thia kĩno hospital tondũ thia dialysis mũthenya wa mandi na thursday ndakinya harĩa mbariĩrĩ ona matienda kuona nginya marũa makwa wĩra ngarũrũke Bernard Matimo nĩ ũmwe wa arwaru arĩa mahũndũrirwo na thutha na kwĩrwo atĩ we ndarĩ ithabu-inĩ rĩa andũ arĩa maheanaga motungata ma bata no na thengia wake kũhũndũka thibitarĩ-inĩ cia Thĩka ndanetĩkĩrwo akiuga thĩna wake wa mahũri ũroragwo thikũ igĩrĩ harĩ kiumia nĩ ngeretie maita maingĩ gũthiĩ kuma rĩa mbari roadblock ciakĩrio ngathiĩ Thĩka level 5 kuona kana no ngorwo ngĩkĩrwo dialysis kũu no ngĩerwo matirĩ na nabasi ngoima kũu ngathiĩ Thĩka Memorial ona makanjĩra matirĩ na nabathi James Maina wa gĩthĩnjĩna ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ kĩama-inĩ kĩa marĩgĩtarĩ kĩa MPDU nĩ orotereirie kana maabitha aya akiuga atĩ gĩkĩ nĩ gĩĩko gĩa kũhũra thogothogo hĩndĩ ĩrĩa twaria na security ihoya rĩao nĩ korwo ndagĩtarĩ no mahote gũkĩrio haha na mbathi no nĩ tũramenya thirikari na health nĩ tũraria mũno tũkauga tũtirenda mĩcemanio na mbathi no mũcemanio onayo rĩu ndagĩtarĩ ũyũ angĩkorwo nĩ akĩrĩ na ngari yake tũtikuoneka kĩngĩtũma agirio gũthiĩ na ngari yake ahote kũhĩtũka akinye wĩra-inĩ tondũ onayo nĩ security onake okoya ngari-inĩ yake yaika ndarĩ mũndũ angĩgwatia mũrimũ nake ndangĩgwatio na thutha wa mathaa maingĩ ma gũtukanĩrwo nĩrĩo mũnini wa mũnene wa maabitha ya borithi ya GSU Bashane Omar aingĩrĩire na gwĩtĩkĩria arigitani mathiĩ mawĩra-inĩ mao no akĩendekithia atĩ marũa mao ma wĩra makoragwo na mbica ya mũndũ nao harĩa mũndũ arutagĩra wĩra We want our name, the list and with a photo and which hospital you are working. Yes, three items. Yeah. And the probable date you are crossing. Four. Ukitumia hiyo staff ID na hiyo picha, very simple. Unakuja tutapeana list, you identify against the list, that's it, okay? Agikoda ndagĩtarĩ ena kĩbandĩ na ena marũa ma kuonania atĩ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo agĩthiĩ agetĩkĩrio tondũ ona acio maramani roadblock ona no makinye handũ makorwo makĩenda kũgitĩrwo na angĩkorwo makĩenda kuona ndagĩtarĩ ona matingĩgĩkena atĩ mathiĩ thibitarĩ makorwo gũtarĩ thibitarĩ ndagĩtarĩ Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Jerry wa Wabui